Konyita ogeni we Dr. Kaswiti we ratuthikiriria we ratwirorera we kure Kameme FM official muthenya wa muthi ni muthenya munene muno goku gwa Kameme kayo kamwingi tondu our own is celebrating her birthday today and she can't keep calm na gake muthina mbere kumunyita ogeni ririkanane tukumuragia ciuria kuringana na uria muturire wake gwikoretwo kuma riria agiukire muhuro wa riwa nginyagia haha ari muthenya wa muthi Dan Wainaina ukugeta we na kiuria nyindi na kiuria kimwe tu yoke mujetekeria nyumagare. Yes, happy birthday BBT. Thank you. Ugicenjia muturire waku ri iyo cenjanie muturire waku na mundu umwe kwa ihinda ria kiumia kimwe guku gwa kayo no ureciria ungerituhirwo muno ni muturire waku ni undu uria uikaraga. Say what? Aja bara cia kewira ucenjanie muturire waku na mundu umwe guku gwa Kameme. Nancy ni na shout turarora mundu aroraga hau tunyamuine riu ni njega ucenjanie muturire waku na mundu umwe guku gwa Kameme kwa ihinda ria kiumia kimwe peke yake. Ndimuhe muturire wakwa muhe muturire waku no ureciria ngerituhirwo muno ni muturire ucio ni undu wa managi maria ukonamo. Uke atatu. Uke atatu. Asa. Atatu nyorothe. Igirira nyamu. Kai ngorogo na manage kwanja. Hau ndo ndauga. Aisha jama. Makiumia. Na ngaheha. Ore ngirituhirwo muno joy for sure. Wabere ni gatonye. Ni gatonye. Na no nginya unjuri uri utangirituhirwo. Ndukihe atatu. Uri ungirituhirwo. He atatu. Uhe riu nguhe andu atatu. Magirituhirwo. Okay fine. Andu atatu magirituhirwo ni muturire wakwa njui. Wabere ni gatonye. Wabere ni wangunjiri evangelist. Bio. Wakere ni gatonye. Wagatatu ni divi wa nyina wagatoto. Magweta honokia theri. Acha David no tuthia na action station. Ni aritohagero muno ni ciugo iria njaragia itari ndiraingira Kameme-ini. Tairiko. Ciugo itangigweteka. No ni cucu waciugaga. Yeah, ndaiga to cukuru ne ndaigua agiciuga ciothe kanyamu gothe kangigwetwo. In short, by the way, my grandmother are copy and paste wa cucu Adirangu. Yes, that's her language, like forever. Akire muhiu. Ugo cucu Sera na huru kiohoro. ugo Smorotina capital T ni no ngiona wi mwe witagwo wahu no ngiwetagwo wakaniu maragio uguo. That is their language. Ona mwana we wa Ikamba-ini Ring'oi Kitimba undu macio mothe koguo ni kiundu natural ni kiundu kiari kuona gikoragwo gikuo no riu David irona akihotana David honokete. Haya no ngihũthĩrwo ni muturire ucio mundu ngihũthĩrwo ni muturire wakwa wa mbere ni Gathemba. Wakeri ni Mansaimo. Kuhũthĩrwo na Gathuke acio ona de better ona de a bit very good. Timasta Mansaimo na Gathuke. Yes, interesting. Yumana kingi kiheo giakwa ni ugwetangirira tondu ndikwendaga competition yeho ngora. That's hate speech. Ndiko no sidani munene muno ndaigua kaita nguhota. Atiri sidani ni wendo. Don't confuse love for competition. It's love, boy. No, listen. We celebrate you for almost 3 months. Thank you. There is still time. Okay. Ora ndore kiheo giaku wi wika. Ni wika. Ni kwamba kuringa andu aria angi. Kwamba kuhora rukunguru thira rwa ba. Abe hoya ngeri. Rukunguru iheo. Ni arafu ni tukona riri. Ni tukona ihinda iritu muno. Kumenya kiria kingikenia ndari eno. Ni tukona ndiuka venye urituhagirwo ni bio tutakireire toro Ngirakerehirwo nguku ni mutumia wa Sir James Grace. Amakora ni simple muno nguku na arakena muno. I really loved it na ni otora kai. Ui ni turamithijire Grace na ndugwicida nduramidehagira ndere. Hiyo ndege hau ikinyite tigia kore. Na ndanywa thufu na ndare ngima.
Oh, thank you. Na thavai hwaĩ, thank you. No, some of us Iko da really kugo no struggle. mundu kirarĩire Ngai ni akumuhegia nyamu gakure ni aradeire gicogo. Some of us need to we really struggle kumenya niki gigukenagia. Could you give us ideas? Especially kingenagia. Especially you are a lady. Yeah. The things that make you happy. Thank you for that question. Yes. Kiria kingenagia. Na ndikuhenania ndi mbere ya Ngai. We are taking notes. By the way, ndi mbere ya Ngai tondu ndingenda kuhenania Ngai ahete miaka iri ahe umuthi. Ahete mwaka ungi mweru. Yes. Na ndakora ni tuthikite nginya andu amarika mako. Very true. Aige. Yes. Amwe makigia ciana mena miaka itu. Ona nini pio na ciana. Koguo wa mbere ni ndirikaragira Ngai thank you and thank you and thank you. Na Ngai nioi ngoro yakwa tondu noyo ngimimenya. Nene uturandika turenda kumenya niki gigukenagia kiria kingenagia kiria gikenagia hungu kiria gikenagia hungu ino ri nie nigenagio ni maisha mothe turenda gukuhe kihe mbere ya Ngai na ratakwa ona inyu ni munjui ni twathie ngara ni guria mutura twathie kwa kinyitana ni tuthia kana tuthi kwa maina wari muru tukanywa muratina for example wandehera gathungura ni ngukaiga taru karia ndareheirwo kari okuo wahe tunyoni twa jagis wandehera irio cia kuria ungihe ngurwe riu na ningiona ukikirathimwo ohe ona milioni imwe ohe ona ngihota ngari nene motokaya he angimore umumana ro kumakandehera gathenge ungindehera nguku ta Grace yes ona ungindehera bucket ya matunda ona ungindehera ice cream yes I'm both coin and I'm very comfortable with that and I love that head wa mo confuse makeria no hote ku narrow down kuna roll down ugejuria what's my favorite meal na when you no uge ni nyendete mukimo ni nyendete githeri na kungithie icio ingi cia kuria na homa na tumiti ni maisha mothe jiganagira haria ndakora when I go to Rome I behave like Romans. Okay. No go serious done. You can do something in a bahasha. Then she can do what she wants. What do you mean? No, if you're gifting me, you can gift me anything. No, I'm the kind of person. You give me very expensive Rolex, fine, I'm aware. You give me a very nice bracelet or a nice body splash, even body shop, aware. Yeah. That was what we were saying about now. Don't give me a baton. Diroraga value, doraga therere. No ahe ni undu ni unyende. Even the words you give me is enough birthday gift. Yeah. Even just say happy birthday. Yeah, by the way, for real. Yeah, true. Yeah. It means a lot. Yeah. I can see even so many people today. Okay, hot attack Bishop Wangobe 10% ni ikirie. Thank you. Kaza igetia maita meri. Thank you. Bishop, thank you. Onagegirira posti. Don't adoge muno on social that is media. enough. Yes. Oh, thank you so much. Onayo ekirete till number. Amen. Oi guy, oi thank you. Thank you. Kwanza makiri manyandikire thank you. That's enough. Those who have posted is just enough. That's enough for show me. of love. Oh, that is pure love. Yes. What else do you want, Muthoni? Yes. That's pure love. Dona ginya ndu ita dona magipostana. Guy, tao. Tao torare. Niye kwe mundu ita dona apostete okanao. Okanao. No mothe ni agwikira. Tuigirage kuwa. Happy birthday baby T. Oh my. Gatonye Wambugu ame. My son. Woo! Gatonye baby, thank you. Tareke dore. Oh, ucio na nego comment very fast. Gatonye Wambugu. Gai gatonye. Na ne akundokeire ka message ka inbox za 10. Kaigua. Ajira happy birthday my to dashenjagio. You know the mother is Muthoni. Yes. So I think for that fact, ni appreciate ga uguo hiana. We love you bro. Thank you so much. Thank you for appreciating our own. Keu ne kiyama. Uringeirwo ni mwathani. Ikoroga ini atekera nyethe. Pozo ne gatonye. Thank you. Thank you so much. Gatonye na ni that type haha. Tamuire ni thank you. Thank you Gatonye Wambugu, amen my son. Gatonye Wambugu and Muthoni.
Happy birthday, baby T. Thank you. Now, Yes. moving on to very serious issues. Very serious. Yes. Hey, no, wajuria shuria dito eh. Any? Hey. Very, very serious. He's a brain of a serious journalist. Yes. No. Now to nini very serious issues. He undu kugaga waku. Tonye ne jamba ya rurire niguo ndirero njuge all the time. Yes. Thank you. Ogo twiraga he undu wa kuhanikiire utakariganwo thiini wa muturire waku. Ukunjuritie exact kiria kiriku ngukuritie atiriri ni undu uriku wana kuhanikira muturire-ini waku wa muhuro wa riua utangikariganirwo niguo? Ndikariganirwo. Tukwambia na muru afu tuthi mwega. Kiundu gia hanikire. Ti muru no muturire. Undu wana hanikira. Kenya becho kare liblos no njukire mwena uyu. It's your birthday. It's your birthday. You can do what you want. Mwana mutu kurehaga hau. Uma ha. Tumariri kaundu kana kuhanikira muturire-ini waku. No kega, okay, kare ga challenge kega. Na kama ga challenge koru. Over to you. Ga challenge gaka ni gagucambia Roja na Roja reke ngucokeria ngatho. Ni uciara kairitu gaka. Mwena my mother Josephine. Yes. Muti wa Njoroge agatiga gwitwa Njoroge ni ngamacokeria ngatho tondu ni aciari akwa. Amen. Na ni ndimendete muno. Na Ngai amarathime haria mari. Yes. My father ekuria gibibiri ona ngimurwa na CCTV ha thimu-ini yakwa. Ni okira go celebrate. Ndona ni hindi aranyua cai gwake nyumba. Niguo ni ndiramustock ndakarehe ageni. Na my mother ona kende mo celebrate ni joy online. Yes. Kuria ri ni joy ni hindi arokira. Kachari njiga kani gakuhutia Roja na njira nene muno. Tondu toikara na kirumba ndoka Nairobi ndambire ngikara hostels. Andu aria manaikara hostels ha Ngara ni joy ni moi hostel itagwo Mawingu. Mawingu ndanamiona. No wana twara hiki kugu iyo ti kumiona. Gaswiti we niwe urorio ciuria. Ndoge koromionete. Gaswiti tu. Nego yumagaria muhiki. Gaswiti tu mwana waku. Zile ciaria ngarere amatunda na ndoko yo yothe ni manjui ni ndagura amatunda muno. Yes. Na ni ndai ya mari utuku. Maubiro tugerwa ate wathi wa mahutia ri ate ni ukumanirira hau. Ni ndai ire ha maina. Na ndomanirire. Omuganyo ungi ni ndamucokeire ciringi 20. We tigagira i. Ndio omanirire. Ndirakiuga ndu mathimakiaga. Tokorwo ni haria ndaire itomanirire. Amaina hatia na maundu. Ndarikia college ri. Yes, Gaswiti. Tugithi guikara na my brother kwa Roja. Roja akoretwo afuto wira. Akiheo etagwo arike. Kiria golden handshake. Asha ali retirement. No, restructuring. Etagwo restructuring. Akoretwo afuto wira ru agitiga nyumba yake tugithi guikara na kirumba witu. Ruko toikaraga ri Roja Ngai ni amutithite ikaraga muthaiga. Roja aturehagira makara. Kuma gibibiri. Mboga. Mutu wa guthio. Waru. Yes. Na ni njega. Hindi imwe ngasi igithira. Ni na kirumba itu ri. Tumiririe Gaswiti. Tukemba tukihurira Roja. Yes. Gasi athira gitwira kai mutari na makara nu turaconoka gwakia jiko kwi kundu ngiconoka. Muthaiga gwakia jiko no. Onake ndari yakia riria gikaraga ku tukarigwa atiriri aratutesa ni kimuciari uyu. No ni atu hardenire muno ezina akutu babysit. Yes. Atijua atia aneza afford. Tukimuhurira thimu kumwira tikaraga kasi ni gathira gitwira twina makara. Tugicoka tukimwira gutire maguta gitwira twina waru na kwina mai no tutherukie. Riu tukianjikurira. Mwina kirumba wanyu. Twina kirumba itu. Irio cio nĩ mutenda kuruga. Obe menya ikara one bedroom. Akari one bedroom karari ki. Ni ndaiga ndari no ri sitting room na ndagurirwo Mathare. Ni ukwambite wa momoka. Kirumba ni wire ngigwa. Kirumba no rakoma wa Roja. No Roja ni ejire kiundu kiu na riu ni ndigicokagira ngona ndora uru. Agituria kana turarira tuongithie. No we gicagi na ni uraigua gitanuka nyama. Awarire. Murarira muongithie kireru. Ni ndina nyondo cia kumuongithia. Ohoro cio ni wandakaririe muno. Twatherukirie waru na thina muingi muno tukiruma guku ni tumithungu twa estate.
Nĩ ũndũ wa gwakia njiko. Nĩ ũndũ wa gwakia ndogo ikaihũra kila mahali. Ikono nginya mwakĩra makotoni. Na maguta ma tawa. Na mũtatĩrie tũmaguta twa tawa. No rocio. Ruja na twari anini rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ. Rujara. Tarĩ mũne mĩaka igana gũka sweetie? No, I was in college. Oh. Yeah, 17, 18 there. Ndio twakĩrĩkagia na nga 16 ndĩraririkana. Yes. Rĩu Ruja rĩ. Nĩ twagĩa ng'aragu mũno tondũ nĩ twarĩa tũboco ũguo. Nĩkĩo itendaga kũigua ũhoro wa mboco. Twacirĩaga haha Karanja handũ andũ mathiana na hau rũgongo. Manyũmba marĩa marakwo ĩrio hĩndĩ ĩyo gwakagwo gwetagwo Karura them days. Them days, yes. I think nĩ makwĩtaga Mũthaiga no pipeline something, I don't know, na kũu after Lamada. Yes. Rĩu nĩ twatoga mũno kũu na nĩ atũrehagĩra nginya ngũ. Mwakie muruge na ngũ. Ndona Kĩrumba witũ akĩnyandĩkĩra aririkania aranjĩra na kusikia aigua kana nĩ ndĩrahenania. Na kaũndũ kau nĩ gatũmire harden mũno. Yes, nĩ gagũthondekire mũtũrĩre-inĩ. Ndirĩ handũ itangĩrĩa na gũtirĩ kĩndũ itangi. Ndirĩ maica itangĩikara. Yes. Hĩndĩ ĩyo kahana gatarĩ koru no nĩ gokire gũthondeka mũtũrĩre-inĩ. Kahana gatarĩ koru. Yes. No nĩ karĩa kandakaragia nĩ gũtũimaga. Tondũ ena cio. We arakĩrĩa nyama o mũthenya. Na tũkaigua arainũka thaa mũgwanja. Akiuma kunyua njohi na thuria. Njaga maica. No akauga icio nĩ ciake. Kaũndũ kau karakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ mwataithĩkire. No, just struggle wherever you are. Yes. Usitake kukua baby fed. Yes. Usitake kukua parasite. Itakusaidia. Na ukiwa parasite utakufa very early. And many more. Yes. Many more. Yes. Ni. Rĩu tutanacokereria he kaũndũ kamwe kega kahanĩkire ũtũraga ũkenagĩra. Kega. Rĩu biũ kare. Ndi mũnini. Mĩaka-inĩ yaku yo nini. Kĩrumba aranjĩra twarĩa chapati mandondo hetagwo hawa Karanja Kĩrũmbai hetagwo hawa Karanja. O harĩa rĩu mwathiaga kũrĩa. Na ti kũrĩha nĩ gũkomba na tũtikũgera bara ĩyo. Mũgacenjia nginya njĩra. Eni handũ tumerera ya Kiamburu rĩu tũgokera ya Lamada tũkomerera haha Choma Zone. No nĩ ũhana. Ndakũ imagine ũtuĩkanĩtio. Mutumia ũcio nĩ acokire akĩhurũka twĩna thirĩ mũingĩ mũno. Pole. Ta wa ciringi 500. No wega. Mwarĩaga. Andũ mũkũrĩa cabaci na mandondo cia 500. Anyararĩra hau nyamũ icio. No nĩ ngĩkĩrĩa gĩtheri. Tutanacokereria njũru itũ yakũ tutanacokereria kũrĩ kĩũria kĩakwa gĩa kerĩ twambe tũrĩhe mbirũ ĩ haha nawe ũkorwo wakunda tũmaĩ marĩa gũkuĩte kana hena mamũgethi maya maku rĩu ngĩcokereria kũrĩ we njorua itũ ya kothi birthday girl nĩwe Obina Obina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau gagũkenagia kahanĩkire mũtũrĩre-inĩ waku ũnini-inĩ waku kakitutu kazuri kaũndũ kanini kahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kuona wĩra ndĩ very young. Wow. Itarĩ na nginya certificate ya college. Wow. Kau nĩ kangenagia. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno hihi mwathomire nao no ngĩtwĩra kwĩna matarĩ mona wĩra nginya ũmũthĩ. Ngai amaririkane mũno. Wow. Nĩ kuona wĩra ndĩ very young. Yes. Kĩbandĩ gĩtũ gĩtarĩ kiumũrũ ithuĩ twagĩthoma mĩeri 6 tũtiagĩthomire mĩaka ĩno mũthomaga. Itwathomire igana. Kathaia no ahote kũririkana ndigũcire nĩtwathomire mwaka hĩndĩ itũ. Rĩu nĩ twagĩkire nĩ ndakĩonire wĩra ndĩ mũnini ndĩ na waiting kana some kĩndũ ta kĩu kana ndacereirwo nĩ kuoya gĩbandĩ but when I was very young. So I thank God. Nĩ ndonire wĩra ndĩ na mĩaka 18 19 there about. That is so moving, that is so touching. Wow. I thank God. You see ti attachment, imagine wĩra. Yes. Ndauga ũguo tondũ ta rĩu itaithuĩ tani ndonire wĩra after 15 years after kuma cukuru 15 years later. That's why many touch yani andũ aingĩ no mariganĩrwo to ũguo wauga. Many people can forget na one tarĩ kĩo gĩake ũgĩ wake ujanja wake. Kau noko kaũndũ niĩ nyonaga Ngai kau nĩ anjiguĩrĩire tha mũno. Hi mũno. So ngĩtuĩka engaged when I was very young. When you're too engaged ukĩrĩ na mathaa ma gũkĩrũga mũno. Na nĩ ndendete mũno gũtuĩka mũtangathi ta Gladys Erunde. Koguo. When I was very young. Yes. Wow. Hey, happy to hear that. Yes. Rĩu tũrĩ ho na ciũria-inĩ citũ. Nĩ itua rĩrĩkũ rĩ watu ũkaigua yes. Yeta. Ũkaigua wega. Yani when you look back. Ũkauga hey, I thank God I made that decision. Nĩ itua rĩrĩkũ rĩ wana tu ũkaigua yes.
A decision you made, when you look back today, you are proud of that decision. A decision I made, when I look back, I do not regret. Yes. Is not to abort my very young, handsome 11-year-old. Even after getting pregnant and no marriage. Wow. Yeah, and you know, when you're pregnant at that age, 25, they're about 24. That is the best decision I've ever made in life. When you look back, when you see that boy, when you see Sir, you are like, so to all the mothers who are pregnant right now, na ni young, at uko 20, ata uko 19, na history isha happen. Akiju kuna kashetani kana kushikanga month 3 juu ya kutapika na unatapika karibu ujibubuye, usiabot. Utakuwa unaangalia mtu hivyo na hata ikosa. Usiambiwe ati wewe ukosa. Muthikiri waka mema ni uraigua. Na ndukanyororie he bebe anyororetie muno. Na ne beste yakwa ginya tha icietagwo Lucy Kamanda. Ne ni join we Lucy wa KQ. I know her. Ya urire thimu ikinjira kai we na ngoma. Ni mukirinyaga. Abaika we na ngoma. Wathi kwe watithia ibu. Na murume anga ni wene kiundu we. Kiundu gutari nice. Iramenya kaniria. Ne bakuni okuona uri okuona. Guy. Kwaigua gakoma karakwira riu weka atia. Na ni hindi sherehe rambamba kuria Black Diamond. Unini waku. Na wena mushara. Usoke kindu gä kå hä ngä ce na aquarium nä ya aquarium ĩrĩa ya thamaki ya tå thamaki wä na aquarium Stacy nĩ ũraigua ndĩ na aquarium mũndũ ũcio he gacaitani kanyitaga airĩtu ũgakinya ũkauga I think nĩ make wrong decision no mũndũ ũrĩa watũmaga rĩu njigwe ta ngũgũrũka nĩ my father ndarigagwo shit na nyinũkaga every Friday I was going to the village twekaraga hau na my father no wĩcirie twĩ couple tondũ rĩu gwagĩkoretwo gwake gũtarĩ very top wega athiaga kũmũmĩrĩria kwake nĩ kwanungĩte mũhakũri wa mbũri ũgĩikara hau wĩ narĩo ngaikara ndĩragĩa rĩu rĩ ngĩanji kũmũraihĩrĩria ngona ta aragĩa stress in fact hiyo time ya madhangu wako home hiyo ndio ilifanya tumebond sana na babangu every Friday nilikuwa naenda home rĩu akauga aire tu gũkũ Nairobi no joy maranya ndona wakwe gũkũ ũka kũnjikaria haha ndikĩhũrĩte sherehe wiki ĩmwe tondũ tũrakĩruta wĩra mathaa matatũ so egakoma kanyitaga andũ makaigua kũruta nda kau niko kaundu niĩ kangenetie muno itua rĩrĩa watuire ũkenagĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthikiri wa Kameme kau ka mũingĩ gacwiti we wĩ narĩo na ũraigua maũndũ ta ũkaigua ũkererio nĩ kaũndũ na kũu thĩinĩ nĩ njũĩ njorua itũ ya ũmũthĩ nĩ yakwa na ya kũũmĩrĩria no ngĩrora ũmũthĩ ũyũ nĩwona gĩkeno kĩrĩa njorua itũ yakwa thima koragwo na mwana ũcio wake the 11-year-old so ndakwĩra o nawe usiguze hiyo mtambo wacha grow rĩu tũgĩcoka kũrĩ we na ukiweza kuchill chill na no akĩigua ona atwĩra arĩ na aquarium na kwela yake bado ilikuwa fine tũgĩcokereria harĩ we atendareke wale na aquarium na kwela yako bado ilikuwa fine karuse ke mitambo-inĩ aka karĩa kanumire gaka kĩa mitambo-inĩ karamenya ũrĩa kanjĩrire gaithĩka mũno karuse ga KQ rĩu tũrĩ hau rĩ tũkwendaga nĩgetha tũcokerie ndona mathaa maitũ nĩ mathire mũno njũrũ itũ ya kothi na nĩ ũratũtwara wega mũno na ndũkareke twambie gũtinangia itũngũrũ thaa ici watinangire ngũ ndirĩ no ũtinangie gĩtũngũrũ tũrĩ hau ha matua nĩ itua rĩrĩkũ watuire ũroraga ũguo ũkona waĩ na wana itua watuire ona rĩu watuire rĩu rĩngĩ rĩarĩ rĩega ũkenagĩra nĩ rĩrĩkũ watuire ona waikara ũguo ũkona ha mũthoni ndarĩ na wana mũrũ ingĩekire atĩ ũguo rĩu niĩ naguo ndĩ mũnene a decision that I've made that you regret or I don't regret but maybe silly mistakes ũkona ha ndarĩ na wana ona ningĩekire atĩ ũguo kupati sana ukahura sherehe nilipati sana bana kama singekuwa na party tani ningekuwa naishi Karen hizi town hizi uptown hizi na huku hivi Malavila nilipati sana kwa hivyo Stacy reduce kupati inakanga fashion hizo siku ndukerwo nĩ mũndũ hũre mbira kana rĩu ndĩragĩpati unapati sana bana ũguo itua rĩrĩa ũroraga ũguo kona matua marĩa watuaga magũthiĩ gũpati ndakĩenjoy ire ona rĩu no gũpati kũrĩa Kigali
no riu na It was too much. No we had too much then. Monday Ni Tuesday. Ngoja si Tuesday. Na kuambia clubs. Monday tulikuwa tunaenda wapi wazee? Hebu acha ni Jeff Koinange ndio anaweza tuambia hapa. Monday tulikuwa tunaenda club iko nitakumbuka. Na yakoragwo hata ni gagithiururi ni mwathia. Eyo twathia Wednesday, Madi Wednesday. F whatever. F1. Tuesday ni twathiaga changes kwa rena rege. Wednesday tugathie Madi. Thursday tugathie rege ya K1. Monday ni tuigwe ni twako macharehe. Friday ni Black D straight. Yes. Saturday tugathie Reminisce tukainerwo ni Mike Murimi. Na Gong Road. Sunday tukaigira Kani. Riu twathiaga uguo. Monday to Friday. Twari night haria mbere. Cianyure moigeirwo. Nda kiruta wira thaa 8. Uguo na hindi no ona ti mundu rakurugamira no urerugamira na mbia ciaku. Oh, I was working from that age. Yes. Nenie. Nikyo wikaraga uguo warora na thutha ukona mbeca iria wanangire. Ni cingiekite undu munene. Ni mbeca cingitua Nyandarua atakiharu. Tulipati. Wira uyu witu ri. Wow. No ure muno. Yes. Wow. Uguo muthikiriria we urathikiriria Kameme kau ka muingi ni uraigua umenyerere unini waku. Muno. Ndukae kwananga. Parting is very good. Yes. But riu kamubango. Ukamenyerera unini waku. Ithu no ngai gutuiguira. Yes. Kuhua na ngari ugaragare ndugwika atia kirumba itwariraga. Aiga riu mundu ucio ri. Ainu ajorege winukire atia. Kamura aca. Kage mari akuagira na taxi hau. Ajoire kugurwa njigirira ha maguta-ini. Ate ndakinya muci. No imagine. Na ndiagwire haria ruĩ-ini. Nginya ngai gukumenyerera ma. Ni twaririra hamwe. Ima. Ititeithagia. Nditeithagia. Ndirarĩrĩria andũ America Masters. Ngwĩciria nĩ mũranyitana mwĩna karamu na karatathi. Njorua itu yakothira ucokeria ngatho muno. Ona undu riu ucokete gutugia thutha uyu njorua itu yakothire ni mamaguo. Mamaguo mukuru ni kimaronia na mamaguo munini. Chaidio ciakwa no njuri ciakwa. Mama guo kwa show ya thira. Ndithirete ni haria ni riri. Commercial. Ni turanyua cai hanini wita commercial. Ndetuyira kinya metha-ini ya cai. Ndetuyira kinya metha-ini ya cai thaa ici ri. Abotiga chekini aranjira ni ndariganirwo ni kuga andu twari ya Smoky, Hamso na Malathi muthoni wa Ting'ang'a. Tugacoka riu tutikugera raini iyo. Bado mugathama. Tugathama ni twa ngai kuga riu muciari ni arwarire. Atarani agutuma mbia. Ni twakorwo twi dry we. Ndu turaria ciothe. Ndaira mucara muno nginya guku Kameme 24,000. Yes. Riu ciothe ndaciruta ci 23,500. Na hindi ngwiciria njohi ndiakiri goro. Nyua Maya's ram on the rocks. Na mucara ni ugutigara. Mucara ndugitigara no igwa 23,500. Maya's on the rock yaumaga ate hindi iyo. Can't remember. No kurikana na ndimi to nginya muthi undi na ndiatira safari rari cioka kuria guothe ire Malindi Tanzania kuria guothe gukorwo na mucara wa 23 rimwe ndagoragirwo ni thaidria na koretwo ka in my life. Okay. Uguo ni akoragwo ru agi gusupport hana hari thutha kwamba gukorwo njenda ngite mbeca ciakwa ciothe ngaga cia mathaa ngai agi gutumira ore cina nginya nguo orire wathia gukua riu ngai agi gutumira terere ngicoka ngitunywo ni mwiritu aruta wira guku ugitunywo ki muthuri ucio wari ahikie itha mwana wakwa haya no he handu ndimutaimite oguo ugutunywo no mundu maruta nake wira best friend yakwa no na ta Jackie no na ta Stacy wa guku Media Max wa no maturainie ndingihota kumenya no ngai ne marithimire na kana ndari mucire wa mieri 3 yes agigeta Andrea we Andrea nake agithia kiongerera Andrea muhanane haya no he handu ndimutwiriti ndimutigiti hanini riu neketha tucoke curi ni ici tondu ndaigua riu andu aingi ni mamwe guku Media House ndeto cina ciambia kuya mwerekero ungi mtu amegongewa kugongewa ni constant waka usema umechafuliwa my best friend yes na best friend ndio nakunwa mwaragia
Asha. Ni atumirenge na etagwo postpartum depression. Ya gutigwo. No acoka guku Ngai akimuteithia. Rutha wa guciara Ngai akimuteithia agikora ni kurafuta no agifuto. Okay. No pati ya guteithia muke. Kama unaulize Muthoni ashaigongewa na best friend. Yes. Wow. Riu ri nigetha andu tuteithiriria drama. Athoma mohoro. Pause. Ngai akimuteithia akifutwo. Ngai na muteithirie. Akiuma matanite niguo kireru afutitwo. Okire agikora andu makiinukania nao. Etagwo Ngai wa ihinda ringi. Ongiriri guku ri ni ukwirwo no kuri atumia makinyitiriire ta Wanjiko wa Kibe, Charity, Njoki wa Mburu, Wangũnjiri, Akiengei. Na no akigwa ni hindi no kigwa Kiengei ni twari ya nao misare heo ya gugiteitheka tuyo as a family na ngathaia muri nyuothe. Wa riu ri ciara Andrea twenda kumireria andu aria makoretwo hihi magongeirwo ta Wanjohi wa Kigogo-ini wi hau mitambo-ini. Ngai ni akumuteithia. Twenda wigue twenda thina mbere Gacwiti utwire atiriri Gacwiti hindi no wagongerwo ri my BFF. How did you overcome? Wathirete ku overcome wa imagine. Ugamba kunjuri ndamenyire. Ona good wamenyire atia? Ni uragongerwo. Kindu kiu ndiki ndikiarie tondu ni ndona nafasi ya gukiaria. Good weiturure. Jikarite haha wira-ini ngiumira ri. Thimu ya baba ikihura na ri Dubai. Ni ugigua ngigweta Dubai muno. Yes. Ona no iguaga Bishop Ben akiuga ni ndari muthii muno. Ikihura baba witu wa mwana wakwa. Thimu yake yehura. Ikihura. Ngauga haro ngithikiriri. Ngeigua manjukite na kuu thiini. Ngai ndathikiriria. Ngeigua ni muhiki uyu. Dubai already. Eni. Kai. Yuriwa gera Wanjiko wa Kibe. Yo ti thauti ya Emily. Haya. Etagwo Emily. Riu ngikigua niyo. Baba acoka ki block. Atia. Ngimurekondera ngimuikiria WhatsApp. Acoka akini block. Ni ngikirera kana guo kuma ke na 4 months. Riu karata 12 years. Kai. Agicoka nake nario. Aregirire Dubai. Ithuothe tugiragira ku. Okay. Ciana cianyu ni overseas. Gitrecire ni guteithia muhiki we hau wina ma stress magutunyo ni murata. Imagine utire kindu kiu murata mwega ni Jesu. Na hau niho ndatuire itua ni ndiri arata hiki. Acha matigikira tatu ana ni njira na Maina wari Muru Oba Kenyita Doni Murigo Gathemba Karaiko gaceranira uguo. Takacoka thutha hanini Njori tu yakothi Gacwiti ngori atiriri hindi no wauga haha wauga arata kuru thiku ici ndwendaga uhoro wa iritu ni ku introduce wa mu introduce ite Emily uyu kamu introduce ru kwi mundu waku ni ndagithia my whole clan ukakua ru arata turathi nginya na Gathaia Kiengei Kezia the whole squad ogwo onake ru umwiritu ndu amutigaga aca ayenda kiri hau akiri handbag ni murata wa kirathi kia mbere ona ni ari namba yake tondu ni arata murata wa gwika kiundu kage alsas akiri Jackie wareire ru ni Jackie by the way even maybe deeper mundu we nginya thiri ciaku muno ciothe hihi ni umenyaga mambire ku communicate raha marigire I don't know no riu nini ndaiguire thimu yo ihura. You are very strong woman. I'm very strong. You are very strong woman. I've seen them things. Tondu arire ke nguire mutumia ukugongerwo acokia gacire arere na gacire na atuike nginya murima queen mutumia ukonyita nginya ciana ta ici akambia guciruta wira ici na mutumia ucio ni agongeirwo na andu angi maragongerwo makahura thimu ceceni ciothe na ndire ndaiga na nduri wario muthi ona tigo turo ndiraturwo no maundu maria wanjuri ciuria yes na nwekaga muno ni kwiaria tereke ngwire kwiaria ni kuhona uguo ruwe yaria guku mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi ruwe no wambia kuhona ndahona no ahona ona ndahonete
no he andu 1 2 3 go gwikaite 1 2 3 kironda nä gä thiaga na no e muconori kironda kiu riu handu ndironire na ndirakiona na njira nguhä niä ndaraka mathabu makwa ndona ta atigirwo nake ndigwiciria mari hau kana rä rä hau aringwa igima nä ngai gagakerehanä tuta mbere acokagä rwo na maithori uguo uguo nä tå coka tå cokererwo yes tuthiete wega muno mitambo-inä ya kameme kau ka muingä ndenda twambe tå rä he mbirå gä coke coke no tå tanacoka mbirå-inä rä he ngwendaga å thereria haha harä å ndå å ngä ngwendaga å thererie å ngä gå teithia må tumia å yå o må kå rå rä gacuiti rä nä gå cokererwo rä u må tå rä re å gä ikara å guo no rä u ngai no ngai harä hauma na bata nä hau hocio hocio å cio nä ngwendaga amenye nä ekire å ru må no nä oä ona ngwenda kå må cokeria ha mä tambä ndä mwä re atä rä å cio må irä tu å cio wagweta hau ndukaneke murata waku uguo to nawe ndå ngai agå gwä ka atä agå tunyå kithagia kä rä a wendete må no kana nä wä ra kana nä kä nä wehirie må no reke tå mwä re ha mä tambo-inä nä wehirie må no na shame on you nä gå tå ma hä ndä wena mä aka igana you are very young, right? My child was 4 months. Yes. Nä wekire å ru må no nä å ndå wa gå tunyå kithia baby T nyama ä kanua ekire wega må no tonake rä oka nake ngai akä må tunyå kithia gå kå no ngä tuä ria tarä å ngä rå mä rä ra må tå rä re wake atunyithå kithä tio må no ngai ä kaga å guo karma nä ndakena må no no tå gå cokereria na ndereti nä ndaigua wä na ndeto njega må no cia gå tå mä rä ria nä twenda rä u tuoka rä ngai ahete rä nä akå mä rä ria nä tå gå cokereria nä getha å twä re from there how you moved on